Oh, tondu ria mbere ndatigite anegena akiuga rigiji amugaite ni amuhe wira ona negiraiga muinu wothe wigi kuyini utararumira rigiji no guthira wikaruya ni ari tutagwo tugitwita kitura thifa ni bari arathaga kauri aratheire muinu wothe wi Mount Kenya giga matinyarite milioni mugwanja lauga orio rĩu karuya rĩ Julia mũrata wakwa na mũrata mwega mũno Julia nĩakoragwo sawa no rĩu rĩ nĩaratuĩka emotional na kuga atĩ mũini wothe atĩ kuma rigiji thutha no gũthira kĩheo kĩa ũini kĩrĩa kiumaga kwĩ Ngai tarĩu mũndũ gwĩtwo Samiro ũguo angĩina ũmũthĩ rĩ ona akorwo ndararũmĩrĩra rigiji rĩ andũ a bũrũri wa kĩrĩma no mekwamũkĩria Samiro ũguo Samido na mũndũ gwĩtwo Gatutura ona mũndũ gwĩtwo Karaikũ ona mangĩrũgama maige tũtirĩ thutha wa rigiji maina nyĩmbo tondũ kĩu nĩ kĩheo mahetwo nĩ Ngai rĩu nĩngwendaga kwĩra Ngaruya atĩrĩ tũrathi tũu tũmwarathaga atigane natuo tiramwaka na nĩ kũrĩ kĩheo na nĩ kũrĩ siasa nĩ kũrĩ kĩheo na nĩ kũrĩ kĩ siasa nĩ kũrĩ siasa siasa nĩ ithũkũma kĩheo nĩ kĩa kuma kwĩ Ngai ĩyo nĩ taranda nĩ ta kuga atĩ mũndũ wothe atũte kuma rigiji thutha na nĩ ateng'eraga ndakahota rĩngĩ magũrũ make marĩthia megũtuĩka cimbisa Ngaruya Junior nĩ kũmwetha rĩu ĩrĩ atĩrĩrĩ tũrĩ ũkũraihu tũrĩ mũno ũkĩambĩrĩria kwaria thaa ici wakinya 2027 Ngaruya rĩ ũgakorwo ũhũmĩte na wapinduru no ũkorwo ndũkamiuga na mara ũmũthĩ araria akauga ũũ rũciũ ningĩ akagarũrũka akauga ũũ aigire ndangera kĩndũ kĩhana karatathi gaka kana nyamũ ĩno tarĩu ona korwo ndwararia gũkũ atangĩkeria na maikoroboni ĩno karaini kau ka mbere ndĩraiguĩte kanĩire kana nĩ ũmũthĩ ngwĩciragia tũtiguaga atĩ tũtirĩ social media tũrĩ akoro mũno no nĩ tũiguaga Ngaruya na hau no ngũrũnge ngwĩre atĩrĩrĩ he maũndũ ma politics politics by the way rĩ politics you will never understand politics na ngwĩraga wenda kũmenya politics wega rĩ thoma na mũndũ wĩtagwo Raila ũguo noguo ngwĩraga nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ there are no permanent enemies and no permanent friends in politics atĩ ũmũthĩ rĩu no ũkorwo Ngaruya kĩrĩa kĩramũnegenia rĩ nĩ tondũ harĩa ararĩ no ũkorwo nĩho wa Janet arĩ nĩ wanyita nake wa Janet kũratuĩka nĩ araunire kĩrĩa switch ya kĩrĩa ĩrĩa akagia kĩrĩa generator Ngai ndeithirie niĩ ndaigire ndĩmũinagĩre nĩ ũrĩguo ndĩinaga kĩgoca mũthamaki ndingĩgoca andũ athĩ kegoca gĩkĩ mũthamaki tondũ you see to me when Ngaruya says such things those are empty rhetorics and let me tell you ũmũthĩ ũrona gũikarĩte ũũ no ũrona andũ mena ithagathago ici rĩ no mamake mũno nĩ ũndũ wa rũciũ no umake mũno nĩ ũndũ wa rũciũ tondũ andũ arĩa mehĩtanagĩra thĩinĩ wa politics ndũmenyaga na rĩu ta imagine ta rĩu atĩrĩrĩ let me ask you ngwĩre atĩrĩrĩ no njĩrĩrie Ngaruya ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ harĩ na ihinda na maũndũ marĩa mekĩkire ihinda rĩu this is another time rĩathira rĩ nĩ rĩathirire rĩu na ti kũthira ti kũhĩtana kũhĩngĩcana nĩ ihinda rĩu rĩathirire nĩ ihinda rĩu rĩathirire no ta ũrĩa Ngaruya ũngĩkorwo atĩ mũtumia ũrĩa ũhikĩtie tiwe wambĩrĩirie nake na ndũrĩ mũkuũ ndangĩtiga gũtuĩka mũtumia waku tiwe wambĩrĩirie nake it is like that when it comes to politics na ndaiguire ũraiga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mandago na erire andũ kiugo kĩa bata mũno akĩra andũ atĩrĩrĩ politics cige thĩinĩ wa kĩ mahũri-inĩ nĩgetha kuo moka ihia igeka atĩa ikauma wanyita no rĩu Ngaruya tanjĩra atĩ ũgwĩciragia atĩa ũreciragia atĩ ũkĩra aini a Kenya atĩ mangĩaga kũrũmĩrĩra rigiji atĩ nĩ mathira ũreciragia atĩa mwanake ũyũ nĩgetha rĩrĩ popular opinion no mũini ndangĩthira aca tondũ ĩyo nĩ talent kĩu nĩ kĩheo kĩa Ngai kĩu nĩ kĩheo kiumĩte kwĩ Ngai onokorwo kwĩ andũ matakĩrĩ ihono no makoragwo kũu na nĩ tũkĩmoĩ ona ngĩina gũtirĩ mũndũ ũiguaga kĩrĩa
araina ona ũngĩgeria kũrũringĩrĩria atĩa gũkũ andũ nĩ makwĩraga atĩrĩrĩ eheria rĩu wĩkĩre rũngĩ no arĩa tũtangiuga ũguo mĩtambo-inĩ uga andũ mauga ũguo andũ maiga njeherie rũu njĩkĩre rũngĩ you are getting it rĩu let us not be emotional na siasa onjonire ngaru ya Kenya nĩtekũrĩraga no gwaigana atĩrĩrĩ hihi no kwa harĩa matinia rĩrĩ nĩho ngaru yararĩ ihinda rĩho atĩrĩrĩ nũ wendete kweherio rũnyondo-inĩ ndũrona tũgui tũkĩonga gathiĩ kweherio karĩa nginya nĩ gaikaraga ũguo one na nyina yora tũkagũrũka so it happens it is like that no ndũngĩthiritania atĩ mũini wa Mount Kenya whoever it is kana nĩ kĩgũtha kana mũndũ wĩtwo Mũigai wa Njoroge kana arĩa angĩ ona Martin ũcio ũngĩmũthira etania tũini wake ũgũthira nĩ tondũ wa gũkorwo atarĩ mwena atakũrũmĩrĩra mwena ũrĩa ũreciria atĩ abataire kũrũmĩrĩra ndiĩ kana Ngarũ yena point kana ndarĩ igũrũ nĩrĩo rĩkuga igũrũ nĩrĩo rĩkuga atĩrĩrĩ mũthuri tũgĩkoretwo nawe bũrũri ũyũ mĩaka mĩingaingĩ na tũkona mũthenya ũmwe harĩ siasa ũkorwo ũrĩ mũnene mũno mũthenya ũmwe harĩ siasa mũthenya ũmwe ũkĩigua mũndũ ũrehĩtĩte akahĩtana ageta ma press conference nginya akauga ona ingĩheo itĩ icio nĩ ndingĩcienda ndikarutĩra wĩra Ngaũ acoka heo akauga atĩ nĩ ndacokeria ngatho mũno na ngũruta wĩra na hinya wakwa wothe na ndĩheane piũ ona ta rĩu Ngaru yangĩona andũ ndũngĩmũigua akona macungu David ngwĩrĩga harĩa Keno na nĩ aririe na macungu maingĩ mũno au Keno nĩatige macungu ma siasa kwanja tondũ gũtirĩ ũndũ ũrathira Ngaruiya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthira aca maũndũ marĩũkaga magĩcokeraga o magĩũkaga mangĩ merũ magĩũkaga mangĩ merũ na ũrĩa ũraigĩte ira no ũmake mũno ũkĩmeria ndeto irĩkũ icio ũmũthĩ icio ũmũthĩ tondũ ũguo nĩguo gũtũraga ũguo nĩguo gũtũraga wabici ici maũndũ maya nĩguo matũraga rĩu na arĩa mwatũraga nao acio mĩitĩ-inĩ a Itumbĩ ũmorie kaũikarire atĩa andũ a gũthiritania andũ arĩa gũkwĩra atĩ ũrĩa ndũngĩka nĩ ihinda rĩu rĩathirire andũ a gũthiritania ini agau kangenirie mũno mũirĩte athire kĩheo kĩa Ngai na siasa ya Kenya ĩgũo ĩcakas na nĩ hingo ciothe ona gwakinya nginya ihinda rĩrĩa campaign tũkĩonaga aini ona ũrĩa wetwo nĩ ũyũ nĩ ũgũthiĩ wetwo nĩ ũyũ ũtekũrambwo nĩ warĩngĩ no mũrengo ũrĩkũ nĩguo gũikaraga tondũ we nĩ gũthũkũmana nĩ kĩheo ahetwo nĩ Ngai onake ona rĩu ndahetwo nĩ kĩama nĩ ruo ena ruo tondũ kwĩ andũ maiga ena wabici igĩrĩ kwĩ andũ mamwambatĩirie mũno Ito andĩici angĩkorwo nĩakwenda kũmakinyĩra marie na Ngaruiya ũguo nĩahorere kwĩna ruo rũingĩ mũno gũkũ kwĩna macungu na mararia na ruo rũingĩ no rĩu rĩ nona no nginya ũkĩngandi mĩario yaku ndũkabocwo ningĩ kũmeria mĩario rũciũ tondũ rĩngĩ rũciũ no ũbocwo kũmeria tondũ no ũngĩeciririe atĩ kwĩ andũ araira mangĩkorwo thirikari-inĩ ĩno gũtirĩ na mĩhĩtwa ĩrĩa ĩhĩtĩtwo ta rĩu ũngĩrora kiripu iria Njoho maũndũ marĩa atũire aragia rĩ marĩa aragia no ngiuge thirikari mũndũ ũgwĩtwo Mbadi no ngiuge thirikari Raila mwene nĩwĩtwo na rĩu thaa ici arakampĩinirwo nĩ thirikari and you are there getting emotional you are there getting emotional rĩu kahingũka maitho rĩmwe na wahingũka maitho rĩmwe rĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ agathoma na nĩ agatiga ruo rũu we ũgetagĩrĩra ruo rũrĩa ruo rwa mũtũrĩre ũgatigana rũrũ siasa ũkamenya nĩ ũmũthĩ nĩ ũũ rũciũ nĩ ũũ na ũkaiganĩra tondũ rĩu tũmenya ũkorwo rwĩ ruo kwaria no nginya kuongea lazima watu waonge na tondũ kwaria rĩ nĩ waruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rĩu nĩ hinya mũno Ngaruiya agĩcokera ũguo atĩ kuga atĩ Mount Kenya atĩ okorwo ndũkuma Rigiji thutha nĩ wathira wĩ mũini nĩ hinya mũno agĩcokera tondũ no kohi-inĩ akiri ona na hapo si kusema poa tondũ kĩheo kĩheanagwo nĩ Ngai kĩo kĩenyewe
kia oini na gitiko kianditwo ni kiama ona kiu kia UDA kana ODM kana ona kiriko na Jubilee na no no gwekuaga ati ndagikira nguo ya yero ona no ko tutigikinya December 15 oigua ngaru yakinda rwimbo ruki arora mundu tha icio kumwita arora mundu kumwita ayu hindi ungimenya ona ni no gwinge koru ari tha ici no korwo rira macungu maingi muno otunyitwo mukagu ungimucambia thuke mutwe mugacoka gutamalagia nake na guku bara thuke mutwe mwacamalagia nake na ungimucambia thuke mutwe no agicoka ngorene gucokerera mucokanu ri ukiraga kina ona ndwendaga ndeto icio mundu gukuria ati waugaga atia oigaga atia